Mathainĩ ma thaa ithatũ nĩguo Macharia takĩekinyirie wabici-inĩ cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu nĩguo kũhũngwo igũrũ rĩgiĩ kũrekereria riboti ya kĩgĩna na ungumania ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ andĩki a mohoro oro ũndũ ũmwe na nenda cia ũkinyanĩria. Mamwe ma riboti-inĩ ĩyo arĩ kũgũrwo gwa thimũ cia makĩria ma mirioni 1.6, credit cia thimũ cia makĩria ma mirioni 19 hamwe na mangĩ. Mũthĩ ndetwo nĩ DCI nĩ ũndũ wa information eti kũratuĩka nĩ ndĩralinkire ya management letter. Management letter ĩno nĩ ĩrĩa yonanĩtie mbeca ũrĩa cia Kiambu ũrĩa koretwo cikĩiywo. Niĩ ndamĩthi through nĩ ndahotire kũria Nyoro na Nyoro akĩanyũka ma TV-inĩ mothe gwĩtheria, no ĩndĩ damage nĩ yathondeketwo. Rĩu aronire the only way again intimidate nĩ kũnjĩta kwa DCI. Niĩ no ũrĩa ndĩrahoya handũ wa DCI anjĩte ndĩika nĩ anjĩte na Nyoro, tondũ niĩ ndĩrutaga wĩra kwa Auditor General, ndĩrutaga wĩra kwa Finance. Ĩno nĩ information ĩrĩa Auditor General enayo. Kũringana na Takĩ, maya nĩ maũndũ mahanĩkĩte na gũkinyio kũrĩ maabitha ũthuthuria kũhũngwo mahũri gwake nĩ njĩra ya kũmũguoyohia na kũmũkiria, akiuga na ma MC angĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mĩkana. Ndona information ĩyo ndamũririe Nyoro kũratuĩka nĩ ũgũrĩte thimũ ya mirioni 1.600 na ngiri 600. Thimũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ngenda kũmĩona. Ũkĩnjĩra nĩ wekire igongona rĩa Jamhuri harĩa ũgĩtũmĩra makĩria ma ngiri 700 ma twendi, na ndaririkana wega mũno hingo ya Jamhuri gũtirĩ Jamhuri yekĩkire, akiuga nĩ arĩhire ma MCA makĩria ma mirioni 56 hingo ĩno ya lockdown gũthiĩ mĩcemanio. Ndaririkana wega mũno kũrarĩ na lockdown, ngĩmenya niĩ ta MCA na ndarora information ciakwa ciothe gũtirĩ mbeca ta icio twaheirwo. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩ, niĩ handũ anjĩrwo nĩ twarĩire nĩ ũkĩuge aheire MC ũrĩkũ ũcio. Takĩ augĩte ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwenjerwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩguo ũma ũmenyeke. Auditor General ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtara mathabu ma thirikari nĩwe ũroria ciũria icio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũhũri wa mbica thikũ igĩrĩ akĩrĩhwo 1.4 million, karahũragĩra mbica rĩera igũrũ kana arahũraga na tekinoronjĩ tũtarĩ tuona gũkũ thĩ. Na tondũ mũndũ ainaga na gatirũ gake, gũtirĩ MC ona ũmwe Kiambu kumagarĩtie Takĩ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo wa atongoria kuma na thutha rĩrĩa ũmwe wao agũmĩrwo nĩ cira kana thĩna. Ndio guoya mũno ti MC aingĩ mangĩtĩkĩra gũka haha DCI no ũkĩra haha arabu inũkia ũtuĩke gĩcũnkũ. Rĩu aingĩ nĩ metigĩrĩte haha. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.